Thutha wa kumurika uria muingi ukoretwo githinika thiini wa mititu itiganite guku bururi-ini na muno mutituini wa Mau, riu ni tukuhaririria riboti ya maundu maria mangicungiririo ni urimi thiini wa mititu. Bururi wa Kenya ukoragwo na mititu itiganite ta mutitu wa Mount Kenya na uria ukoragwo na eka 523 na 533. Mutitu wa Aberdare naguo ukoragwo na eka 255 na 259. Mutitu wa Cherangani naguo uri na gicunji kia eka 281 na 699. Mutitu wa Mau no uria ukoragwo na eka 988 420 na uria ukoragwo uri mutitu uria munene guku bururi-ini. Muingi uria witikiragio kurima thiini wa mititu urimaga kuringana na gicunji kia mugunda kiria magairwo ni thirikari na gucoka kuheo indo cia kuhanda ni thirikari na kurimira miti, na thutha wa miti gukura muingi ukeheria. Wona muti wona wakura ri reke ithuĩ na ithuĩ tuthi tugethe handu hangi tungituika ha kurima marimere ya miti minini no yaneneha matigatinangie. Urimi thiini wa mititu ni ucungiriirie maundu matiganite ta utemangi wa miti na undu uria urehaga unyihu wa mbura, undu uria ucokaga kurehe ng'aragu thiini wa bururi. Gucina makara ona mahinda maingi muingi ni ukoragwo na ugwati wa kugumirwo ni nyamu cia githaka, undu uria utumaga miturire yao ikorwo i ugwati-ini. Nasumbua sisi sana hapa karibu namaliza mimi, anagimisa mimi leo, mimi naongoka karibu mgongo na katika. Hata mimi nasirika anasema wacha kule, sababu mimi hata mimi nalinda usalama. Oho muingi ni wonyaga kanya gaka na kuhingura kiharo kia ugwimi wa nyamu cia githaka wina matanya ma kwendia nyama cia githaka, undu uria wongererekaga na njira nene na gucungiriria ikuo cia nyamu ici. Ona gukiri oguo arimi ni mekoraga haceke thutha wa kio kiao kurira thi, uu ni thutha wa nyamu cia githaka gutharikira irio ciao. Jirafu ikiria miti ino nacio irwai irwagaga guku nyamu igithukia kiria kia handu ku akorwo ni murimaga no muti ndugu iroka muthenya karia twamihure gaikaica muti iguru na cio mbogo na thirwa igoka tuko twacibuthira ningi twacihura ningi wakora ciukire thenya cio tuko. Riu undu uyu ni utumaga bururi gucoka na thutha na njira nene muno makiri. The moment you farm in these highland areas and the land is open and we are not using the smart agriculture, the soil tends to be taken away. Handu-ini ha ceceni ya Wenga TV, njitagwo Jackson Mwaniki.